Aya nĩ mahete wariĩ mũno. Wakenya hawahitaji pakubwa kupata kibarua au stakabadhi. Sheria ibuniwe kukabili wachezaji wanaosaliti wenzao kwa timu pinzani. Trump asilemaze chumi za mataifa yanayoendelea. Familia za wavuvi wawili waliotoweka za saka majibu. Ripoti ya uchunguzi wa moto Endarasha kutolewa karibuni. Shule yashtaki Kenha kwa dai la kuvamia ardhi yake. Meru kusubiri zaidi kuwa na naibu gavana. Wahudumu wa UHC wataka kuandikwa ajira ya kudumu. Hasira, wagonjwa wakilala nje kwenye baridi Nakuru. Koti yakataa kuagiza polisi kuachilia vijana waliotekwa nyara. Kazi au kashfa, kiu nĩ kĩũria kĩrorio. Walioahidiwa kazi ng'ambo sasa wanalia. Mwafaka wa wamaliza mzozo wa miaka 50 wa wazee wa Talai. Pigo kwa Ruto, jopo la Maraga likiharamishwa. Wakili wa William Ruto ajiondoa mahojiano ya IEBC. Wabunge wataka sera ya kuhamisha walimu nje ya kaunti zao ifutiliwe mbali. Serikali kuanza kutoa chanjo ya mpox baada ya kupokea dozi. Ũhoro ũrehetwo warie nĩ ũrĩa ũrakĩringire mĩtwe mũthenya wa ira wa airĩtu a kuma kũrĩa Butere Girls, mũthako wa ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Malala ũkĩrega kuonanio na ĩkandĩkwo mchezo wa kuigiza uliotibua tamasha, na mbica ĩno hagekĩrwo magĩteng'erete mahũrĩtwo tear gas na ĩkandĩkwo mchezo matata wa Malala. Serikali imelaumiwa vikali kutokana na ukatili wa polisi dhidi ya wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Butere na kuwafanya kukosa kuonyesha mchezo wao Echoes of War katika tamasha za kitaifa za nyimbo na michezo ya kuigiza kaunti ya Nakuru. Wanafunzi wa Butere wa Girls wakaidi amri kuigiza kwenye ukumbi mtupu na kuondoka. Haya marĩa me ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũhetwo ũritũ rũcinĩ rũrũ, maũndũ mothe nĩ megiĩ mũthako ũyũ wa ngerekano, mũthako ũrĩa thirikari ĩtarenda kũigua. Thirikari nĩ ĩragaga toro na ĩkanganga mũno yaigua mũthako ũyũ wĩtagwo Echoes of War atĩ nĩ gũkorwo ũkĩonanio, na maũndũ maracokire gũthũka mũno tondũ nginya ciana ici nĩ iracokire kũhũrwo na rĩera rĩa kũruta maithori kana tear gas. Ici nĩ ciana itwarĩtwo maũndũ-inĩ ma ngoro kana ona maũndũ ma ngucanio cia gĩsiasa, ciana ikoretwo ciĩna maũndũ nginya ma kũguoyohio, na maũndũ maya no marathiĩ na mbere na kuonekana mũthenya wa ira. Ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wa Echoes of Oppression, na ithako rĩrĩ nĩ rĩa ciana nini mũno, ciana cia secondary kũhũrwo na tear gas. Ici nĩ ciana cia kĩndũ mĩaka 15 ũguo. Na kĩũndũ gĩkĩ ngathĩti ĩno rĩiga nĩ kĩũndũ kĩratũririkania mabũrũri marĩa manakorwo mena maũndũ ta maya, marĩa manakorwo mathiĩte ũru nginya magakinya rĩu atĩ nĩ ma gũkorwo makĩhũra ciana na kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa tear gas. Bũrũri wa South Africa, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maũndũ ma apartheid, maũndũ ta maya ma ciana gũkorwo ikĩnyamario na kũhũrwo na tear gas nĩ maũndũ mekĩkĩte kũrĩa South Africa mwaka wa 1976. Kwoguo Kenya rĩu nĩ bũrũri ũroneka nĩ wambĩrĩirie kũingĩrĩra kana gũtoberera ta mabũrũri marĩa manakorwo mena ngumo ta ĩno njũru. Ngathĩti ya Daily Nation, Echoes of War, ithako rĩrĩ nĩ rĩagagĩtie thirikari mũno, na maũndũ maya mambĩrĩirie o hĩndĩ ĩrĩa mwandĩki wa ithako rĩrĩ no ũrarĩ mwerekeri warĩo kana director etagwo Cleophas Malala nĩ anyitirwo na agĩcoka kwagagio mũno. Ciana ici nacio itũire ciagagio, nĩ kũratuĩka atĩ ona iraigĩtwo ta mabuthu thutha wa gũcoka rĩu ningĩ gwĩtĩkĩrio atĩ no mathake ithako rĩrĩ, maracoka kũheo mĩkana mĩingĩ. Maũndũ macio mothe nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie. Ngathĩti ya People Daily noguo nayo ĩratarĩria Inside the Echoes That Rattled Ruto, na ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na ĩkarikĩria maũndũ megiĩ mũthako ũyũ. Na reke nyambĩrĩrie na gũkũ taũrĩra kana hihi gũkwandandũrĩra ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, na ũririkane kũhinya *462# nĩgetha wĩcagũrĩre box yaku. Ũririkane haha hena box ithathatũ, na harĩ icio ithathatũ box igĩrĩ ciĩna ngiri igana igana. Hinya *462#. Ngathĩti ya The Standard nĩyo ngwambĩrĩria nayo. Ithako rĩa ngerekano rĩa ciana cia thukuru wa airĩtu wa Butere Girls rĩrĩ nĩ ithako rĩrĩa thirikari ĩragirĩtie rĩthakwo. Ngathĩti ĩno ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩo kĩenyewe kĩronania ũrĩa thirikari ya President William Ruto, ĩno nĩ thirikari ĩroneka no ĩrate ngumo ũrĩa gũkĩire, na gĩkĩ kĩũndũ gĩkonania thirikari ĩno nĩ ĩharĩirie kũhehenja andũ arĩa othe maroneka karĩ ang'ethanĩri kana kũhenja nginya ndũmĩrĩri iria thirikari ĩno ĩtangĩenda ikorwo ĩgĩkinyĩra mũingĩ. Ithako rĩrĩ rĩandĩkĩtwo nĩ ũrĩa warĩ seneta wa Kakamega Cleophas Malala. Na ngathĩti ĩno ĩroiga rĩ ithako rĩhutĩtie maũndũ marĩa Gen Z na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩaria. Andũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ makoretwo makĩaria maũndũ ma ngukumio, nĩ makoretwo makĩaria maũndũ megiĩ magoti manene. Maya nĩ magoti marĩa maritũhĩire mũingĩ o hamwe na maũndũ megiĩ ngarama nene ya mũtũrĩre na maũndũ mangĩ ta ma ngukumio. Ĩno nĩ ngukumio ĩkinyĩte ikĩro-inĩ cia kũmakania mũno makĩria. Ithako rĩrĩ rĩa maranĩra na wendo mũno wa kũhinyĩrĩria mwathanĩre mwega na ũhoro wa gĩthirikari kana ũhoro wa thirikari gũthikĩrĩria kĩrĩro na mũkayo wa mũingĩ. Ithako-inĩ rĩrĩ ngathĩti ĩno ĩgatũtarĩria hena mũthamaki na nĩ mũhinyanĩrĩria mũno ũretwo Sultan na nĩ wa bũrũri wĩtagwo Royal Velvet Emirates, ũguo nĩ bũrũri wĩ kũrĩa Middle East. Koguo nĩ bũrũri gũtarĩ atĩ nĩ mũthamaki wĩtagwo Sultan, mũthamaki mũhinyanĩrĩria ũtongoragia bũrũri wĩtagwo Royal Velvet Emirates. Mũthamaki ũyũ thutha wa kũhinya na kũhinyĩrĩria andũ mũno nĩ kwagĩrĩire na mwambũrũrũko mũnene ona gũgĩcoka kũgĩa na mbara na no thutha ũcio ngathĩti ĩno ĩgatũtarĩria mũthamaki ũyũ nĩ akinyire handũ akĩona no nginya athikĩrĩrie andũ na mũno akĩona no nginya athikĩrĩrie mbeũ njĩthĩ ya bũrũri ũcio. Ona andũ a bũrũri ũcio kũratuĩka ti atĩ nĩ andũ maretia maũndũ matarĩ maiguĩka. Andũ a bũrũri ũyũ marenda mũthamaki akorwo agĩthondeka mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ. Marera mũthamaki wao akorwo akĩrora mĩtaratara ya gĩthomo tondũ mĩtaratara ya gĩthomo ndĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, na mũno nĩ mararia ũhoro wa justice system kana maũndũ megiĩ itĩo cia magoti. Ithako-inĩ rĩrĩ nĩ harĩ na mũrutwo wĩtagwo Mustafa, nĩ wa mwaka wa kana, mũrutwo wa IT ũrĩa wathondekete software ya gũteithia ũrigiti. Ĩno nĩ software ya gũgũteithĩrĩria we wĩ mũrwaru kũnyitana hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrwaru ũkonana na ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka nĩ egũgũteithia. Software ĩno kũratuĩka nĩ ĩcokaga kũmenyeka nĩ mũthamaki ũyũ wĩtagwo Sultan, no handũ ha Mustafa gũkorwo akĩnyitwo mbaru nĩ arambĩrĩria kũhehenjwo tondũ wa post ciake ekĩrĩte nenda-inĩ, na ici nĩ post cia tene na ici ciarĩ cia gũkĩrĩra thirikari na gũgĩcoka kwambĩrĩria kwĩrwo atĩ ici nĩcio ciacũngĩrĩirie maandamano makoretwo me bũrũri ũyũ ndagweta. Nĩ acokire gũkĩrĩrwo na arokĩrĩrwo nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano Mustafa ũyũ nĩ ahũthĩrĩte software ĩyo yake gũteithĩrĩria andũ arĩa mahehenjagwo na kuonio ngero nĩ borithi nĩgetha makorwo makĩona ũrigiti. Gũteithĩrĩria arũrũngani gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarakarĩtie mũthamaki wa Royal Velvet Emirates. Ndendaga andũ aya mathiĩte mũrũrũngano matuĩke nĩ megũteithĩrĩrio, endaga aya magurario makĩrũrũngana makue. Na kũratuĩka ngathĩti ĩgatarĩria atĩ nĩ acokire kũrakara nĩ kũigua atĩ Mustafa nĩ akoretwo agĩteithia arũrũngani arĩa moinangwo nĩ borithi nĩgetha makorwo makĩona ũrigiti akĩhũthĩra software ĩyo yake. Haha Marara arageria gũtuonia ũhoro ũrĩa warĩ ho wa mĩrũrũngano ya Gen Z na agacoka gũtuonia ũrĩa ciana ciacokire kũhenjwo nĩ borithi gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na haha no arageria gũtuonia ũrĩa mandagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo mageretie gwĩcokanĩrĩria nĩgetha magateithia andũ amwe arĩa marathagwo na arĩa moinangagwo nĩ borithi. Nĩ ũkũririkana maũndũ maya mothe nĩ monekanĩte. Ndagĩtarĩ aya amwe arĩa merutĩire gũkorwo magĩteithĩrĩria arũrũngani nĩ monirio ruo, na nĩ gũtũire mbica ya ndagĩtarĩ mũirĩtu mwĩthĩ ũrĩa wathiĩte gũthaitha borithi matige gũikia tear gas hama-inĩ ya mandagĩtarĩ a mũtharaba mũtune. Mbica ĩyo nĩ ĩtũire gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Hĩndĩ ĩyo ya maandamano maya ma Gen Z, mũirĩtu ũcio ndagĩtarĩ ona nĩ athaithaga borithi na akĩra borithi arĩa marĩ na nguraro atĩ onao nĩ amarigitaga. Kwoguo eraga borithi, tigai gũikia tear gas hema-inĩ ya mandagĩtarĩ tondũ to arũrũngani ndĩrarigita, ona borithi anyu arĩa magĩa nguraro no ndĩramateithĩrĩria, ũguo tigai gũtũtharĩkĩra. No mũborithi ũrĩa aragia nake nĩ aiguĩkire akĩmwarĩria na matharau na akoiga nĩ megũthiĩ na mbere na kũguraria andũ angĩ aingĩ makĩria ona gũkĩra acio arigitaga. Ithako rĩrĩ rĩratuonia maũndũ ta macio. Ithako-inĩ rĩrĩ gũthianga kana rĩgĩthiĩ na mbere nĩ kũrathiĩ nginya Mustafa ũyũ wa software ĩno ya ũrigitani agacoka gũtuĩka nĩ anyitwo agatwarwo magoti-inĩ na agatuĩrwo kĩnyonga. No ndeto cia gũitwo gwake nĩ iracoka kũihũrio nenda-inĩ na andũ magacoka gũkorwo mena matukũya, andũ magakorwo na marakara mũno na makoimũrũrũka barabara-inĩ na magacina ambulance ona nginya magathiĩ magacina ceceni ya borithi. Mũthamaki nake akerwo makeni na akoiga nĩ gũthiĩ na mbere na kũmahehenja na ekũmahehenja gĩa biũ o nginya handũ hakinyire akĩra borithi moe mĩcinga marathe andũ arĩa moimĩrĩte bara kũrũrũngana. No mũthamaki akiuga andũ marathwo, akĩratha andũ. Mũthamaki ndamenyekaga kana ndamenyaga atĩ mũriũ wake Onake arĩ kĩrĩndĩ-inĩ gĩkĩ nĩrĩo mũthamaki ũyũ wa ithako rĩrĩ ona mũriũ wake atĩ nĩ arathwo na nĩ akua, tondũ nĩ arathirwo onake, ona mũriũ wake nĩ arathwo na nĩ egũkua, akĩririkana he mwanake ũyũ aroiga atĩ nĩ egũita arĩ na software ya gũteithia mandagĩtarĩ ũrĩa mangĩnyitana na andũ arĩa arwaru. Nĩguo mũthamaki ũyũ acokaga kwĩ Mustafa ũyũ oigĩte nĩ egũita nĩ ũndũ wa gũteithia andũ arĩa mahehenjwo nĩ borithi, akĩmwĩra ahonokie mũriũ wake, na Mustafa nake akĩhũthĩra software ĩyo yake akĩhota kuonithia mũrũ wa mũthamaki na ndagĩtarĩ wa kuma gwa China na mũriũ ũyũ wake wa mũthamaki ahonagĩra hau. Ngathĩti ĩgatarĩria ithako-inĩ rĩrĩ atĩ hau nĩho mũthamaki wa gũkũ bũrũri ũyũ wĩtagwo Royal Velvet Emirates amenyaga atĩ arĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrahehenja andũ onawe noguo ũrathiĩ na mbere na kwĩgera ngero ithako-inĩ rĩrĩ. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ mamwe nĩ marathiĩ makaringana na maũndũ marĩa makoretwo gũkũ bũrũri-inĩ, na ithako rĩrĩ thirikari ndĩrenda rĩonanio nĩ kuona atĩ nĩ ithako rĩthiĩte kuorota maũndũ mamwe makoretwo magĩthiĩ na mbere na maũndũ mamwe a Kenya makoretwo makĩaria ũhoro wamo ihinda-inĩ rĩu. Ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ ithako rĩrĩ nĩ rĩrĩtwo atĩ gwĩ icunjĩ imwe thirikari ĩtarenda, na atĩ icunjĩ ici imwe nĩ cierĩtwo ithario oro kabere. Ona nĩ gũtuĩkaga atĩ thukuru wa Butere Girls nĩ werĩtwo atĩ icunjĩ ici cithario nĩgetha thirikari ĩtĩkĩrie ithako rĩrĩ rĩkorwo rĩgĩthiĩ na mbere, no nĩ kuonekanire atĩ ithako rĩrĩ rĩathario icunjĩ ici thirikari yoigaga ithario atĩ ithako rĩrĩ nĩ rĩgũthira cama, no ningĩ mũno ithako rĩrĩ nĩ rĩonekaga atĩ rĩathario ũguo thirikari yoigaga nĩ rĩgũkinya handũ rĩte mwerekera. Ona nĩ kũratuĩka atĩ icunjĩ ici imwe nĩ ciatharĩtio, koguo ona ithako rĩrĩ tũrona he icunjĩ imwe ciatharĩtio, no thukuru ndĩngĩahotire gũtharia icunjĩ ciothe, tondũ ningĩ kũratuĩka ĩngĩatharirie icunjĩ ciothe rĩngĩahanire tarĩ ithako rĩerũ na hihi ona matuĩke disqualified. Mawatho ma Kenya Schools and Colleges National Drama and Film Festival kũratuĩka mawatho maya nĩ moigĩte atĩ ona mũgĩcenjia ithako rĩanyu mũcenjie o hanini tu, rĩu ti mũhĩtũkĩrio ithako mũcoke gũtuĩka nĩ mwakinya finals, no rĩmwe ningĩ mũgĩkinya final mũroka na ithako mũcenjetie rĩkahana ningĩ tarĩ ithako igeni. Koguo matingĩahotire gũcenjia maũndũ maingĩ, macenjirie maũndũ manini, na maũndũ maya manini marĩa macenjirie nĩmo gũtuĩkaga atĩ thirikari nĩ yambĩrĩirie kuona maũndũ macio matiarĩ maiganu. Thirikari yendaga maũndũ mangĩ maingĩ macoke gũtuĩka nĩ megũcenjio. Thukuru ũyũ nĩ watindĩkirwo mũno nĩ ũndũ wa kwaga gũcenjia maũndũ marĩa mendagwo, na thukuru wona ndũngĩhota gũtheria icunjĩ ici ciothe ciendagwo cia ithako rĩrĩ. Thukuru nĩ woigĩte ũtigane na mathako macio handũ ha mathĩna. Mwarimu mũnene wa thukuru nĩ oigĩte nĩ matigane na mathako macio, no ndeto ici hĩndĩ ĩyo kũratuĩka nĩ ciatheremete mũno, na nĩ kũratuĩka atĩ thimũ nĩ yahũrĩtwo kuma kũrĩa thingira-inĩ wa iregi ya thingira-inĩ wa iregi ya gũkanja mũthako ũyũ, na andũ amwe tondũ nĩ mamenyete maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, andũ amwe magathiĩ magoti-inĩ. Magoti maikarire thĩ gũtua itua kũrĩa mwena wa Kakamega na mwena wa Kisii, na magoti maikarĩte thĩ kũu kwerĩ nĩ macokire gwathana atĩ ithako rĩrĩ no nginya rĩkorwo rĩgĩthiĩ na mbere, na onda ya igoti ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yarutwo. Igoti rĩgĩtua ũguo, mwarimũ wa Butere ona nĩ ayarĩkanĩtie na maũndũ ma ithako rĩrĩ na akera arutwo mainũke. Ũguo arutwo na nĩ kwĩrwo merirwo macoke thukuru thutha wa igoti gũtua atĩ ithako no rĩthiĩ na mbere. Arutwo nĩ merĩtwo mainũke, arutwo 50 arĩa makoretwo me ithako-inĩ rĩrĩ. No tũrĩ o hau. Rĩu Cleophas Malala nĩ ũroiga atĩ President William Ruto we mwene nĩwe ũroigĩte ithako rĩrĩ rĩtigũthiĩ na mbere, atĩ President we mwene nĩwe ũroigĩte ithako rĩrĩ rĩtigũthakwo. Ithako rĩrĩ kũratuĩka nĩ athakĩtwo kuma sub county level rĩkĩhĩtũka, rĩgĩthiĩ county level rĩkĩhĩtũka, rĩarĩ namba ĩmwe gĩkĩro-inĩ gĩa sub county, rĩarĩ namba ĩmwe gĩkĩro-inĩ gĩa county level, na guothe kũratuĩka arutwo ithako rĩrĩ nĩ maheagwo marks makĩria ma 90%. Ũguo nĩ kuga atĩ ithako rĩrĩ rĩgĩũka gũkinya gĩkĩro gĩkĩ kĩa National Drama and Music Festival, rĩtiroimĩte oro ũguo, rĩroimĩte nginya kuma kũrĩa sub county rĩgoka county na rĩgakinya kuonanio thĩinĩ wa nationals. Nginya haha ngathĩti ĩno rĩga gũtirarĩ na thĩna. Ithako rĩrĩ rĩrathakagwo o toguo ndaiga nĩ airĩtu 50, na rĩronanĩtio sub county level February 22, rĩgĩthiĩ county level March 22, na guothe o toguo ndoiga rĩakoragwo rĩrĩ namba ĩmwe. No rĩmwe metereire gũkorwo magĩthiĩ national finals, nĩguo kwambĩrĩirie icanjama. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kũratuĩka macokire kũnyita ndũmĩrĩri atĩ ithako rĩrĩ rĩtigũthiĩ nationals, na moria nĩkĩ merirwo atĩ nĩ orders from above, na moria makĩrwo atĩ nĩ maracambia anene amwe a gĩthirikari na ithako rĩrĩ rĩao. Koguo ithako rĩrĩ rĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ rĩakanjwo. Marara arĩ we mwandĩki na director wa ithako rĩrĩ nĩ acokire kũria gĩtũmi kĩa ithako rĩrĩ gũkorwo rĩgĩthiĩ finals, no nĩ athire nginya kwĩ regional director wa gĩthomo na akĩrwo nĩ thimũ ĩrahũrĩtwo, na regional director ndamũhenirie, amwĩrire thimũ yahũrĩtwo kuma State House na atĩ ndũmĩrĩri yarĩ o ĩmwe tu, atĩ ithako rĩrĩ rĩtikanathakwo rĩ kana rĩ, na rĩtigathakwo ona kũndũ na kũmwe bũrũri-inĩ wa Kenya. Hau nĩho macokire kuona nĩ wega mathiĩ magoti-inĩ. Igoti narĩo rĩaikara thĩ rĩkiuga ithako rĩthiĩ na mbere, ithako rĩtirĩ na mahĩtia na gũtirĩ watho unĩtwo. Na haha nĩho Marara marambĩrĩirie gũtitimũrana na thirikari, tondũ aheo oda ya igoti. Nĩ arambĩrĩirie kwĩharĩrĩria gũthiĩ nationals. Malala nĩ aroiga atĩ we na arutwo a Butere Girls nĩ manyarirĩtwo mũno kuma hĩndĩ ĩyo nginya arutwo kũgirio gwĩka rehearsal meharĩrĩria mao matirahotaga gwĩka. Malala nĩ aroiga nĩ kĩeha kĩnene tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũgwetetwo na rĩtwa thĩinĩ wa ithako rĩrĩ nĩ ithako rĩronania bũrũri gũtarĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ maũndũ ma ngerekano. Malala nĩ arorĩtio kana nĩ ũteti arakungia na kũhũthĩra ciana cia thukuru kũrũa mbara ciake cia gĩũteti no akoiga aca. Na Malala nĩ aroiga nyĩmbo na mathako ma ngerekano nĩ gĩcicio gĩa society, nĩ gĩcicio gĩa kwĩrora nakĩo, na akoiga ona nokĩo set book, mabuku marĩa mathomagwo cukuru cia secondary, nĩkĩo mabuku ta maya makoragwo mena ndũmĩrĩri ta ici iria ũngĩcoka kuga atĩ nĩ ndũmĩrĩri ihana tarĩa cia gĩũteti. No ndeto ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, aciari na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu mena matũkũya nĩ ũndũ wa thirikari kuonekana ĩgĩtitimũrana na kwagagia ciana cia thukuru ũyũ wa Butere Girls. Ciana ici kũratuĩka nĩ irahũrĩtwo nginya na tear gas, na aciari makoria nĩ thirikari ĩrĩkũ ĩkaga maũndũ ta maya marekwo, na makoiga ĩno nĩ thirikari ĩrigĩtwo na thirikari ĩtaremenya. Ciana ici nĩ iroimĩte o Kakamega gũka Naikuru kuonania mũthako ũyũ wao, tondũ marekaga ũguo tondũ igoti nĩ rĩramahete rũtha. No ciana ici igĩkinya Naikuru irambire kũhingĩrĩrio keheri-inĩ, iraigagwo ta mĩkora kana ta itoi, na iramba kũgirio gũthiĩ nginya kũrĩa mathako maya mararĩ. Mũciari ũmwe nĩ aroiga ũrĩa mwana wake arahoete thimũ na akamũhũrĩra ena maithori nĩ mwana kũmaka monete maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na maũndũ marĩa marekagwo. Mwana ũtarĩ wona maũndũ mahana tarĩ ma mbara rĩu ararigicagĩrio nĩ borithi tarĩ mwĩki wa naĩ. Mũciari ũngĩ nake nĩ aroiga atĩ nĩ arakinyĩte handũ akona ona kaba ciana citigane na mathako macio, tondũ nĩ aronaga mwana wake ahota gũkinya handũ akorwo nĩ ekũgerwo ngero. Ciana ici iratindire irũmĩrĩirwo nĩ borithi, gũtirĩ mwana ũrarekagwo oime maitho-inĩ ma borithi, na maingĩra thukuru ũrĩa na mathako maya marerirwo matikoime mbathi-inĩ, ona nguo maracenjagĩria mbathi-inĩ, na kũratuĩkaga matirendagwo matukane na arutwo arĩa angĩ. Ciana cia Butere irekagwo maũndũ nĩ ta ciana irarĩ na mangũ cigĩthiĩ kũgwatia ciana iria ingĩ. Cleophas Malala nĩ aroiga atĩ arutwo aya moima thukuru, ona marega gũthaka mũthako ũyũ, atĩ nĩ mararũmĩrĩrwo nĩ ngari atĩ matigĩrĩrwo nĩ macoka marorete kũrĩa maroimĩte mwena wa Kakamega. Nĩ kũratuĩka atĩ ciana ici ciaheo nginya gwa kanya ga gũthiĩ jukwaa-inĩ, mararekirwo mathiĩ matarĩ na costume ciao, nguo ciao cia mathako matinarekwo mathiĩ nacio, na kũratuĩka atĩ ona mathiĩ thitĩnji-inĩ ya gũthaka ikero ciothe nĩ iracokire kũhorio. Gũtirĩ ũndũ mangĩrahotire gwĩka. Na ningĩ kũratuĩka ciana ici nĩ iragagĩtio meciria nginya igakinya handũ igatukanĩrwo. Ciana ici kũratuĩka nĩ irerĩtwo cingĩre ithake gũtarĩ mũndũ ũrona ũmwe horo ĩno ya mathako, koguo mareragwo atĩ maingĩre mathakĩre itĩ theri. Marũgama jukwaa-inĩ ũrĩa marekire no kũina marainire rwĩmbo rwa bũrũri na maracoka maroima. Na mũrutwo ũmwe ũrĩa ũraririe nĩ kuga aroigire na ũcamba atĩ gũtirĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ mekũheana, ndũmĩrĩri ĩrĩa mangĩheana nĩyo ĩrarĩ rwĩmbo-inĩ rũrũ rwa kĩbũrũri. Moima nĩ maracokire gũthiĩ mbathi-inĩ, na mbathi ĩkiuma nĩguo ĩracokire kũhũrĩrwo rũhĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩrĩa kĩreyumĩrĩtie. Haha ciana nĩ iracokire kũhũrwo na tear gas tondũ nacio nĩ iroimĩte mbathi-inĩ. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa gĩconoko na maũndũ maya mothe magacoka gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, maũndũ no ta maya, na nĩ ngũtithia hanini nĩgetha ngĩũka tũmũrĩke marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. We we we, ithe wa gacomba, ngoragia ũngĩkinyĩte ngũhe cia njaramba. We njaramba nĩ kieka. Ĩ no amenya kũramuonia gũcagũra box, nderwo nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nyoa ya showroom. Na njaramba reke ngwĩre, ũcio no erutire gũtwarithia. We nderwo ena mbeca, arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. He he he, ĩ nĩ ũhoro mwega atĩa? O nawe rĩu hihinya star 462 hash ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia ithathatũ ũthondeke nginyagia mirioni ithano hau hau. Ũrahihinya star 462 hash, amount ũgekĩra ciringi mĩrongo ĩtano o nginya ngiri ĩmwe. Ĩni, mũrĩka ciringi yaku harĩ star 462 hash na mita ithano no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki, itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Legends get dirty. But Ushindi cleans legends. Kama huyu legend wa hii nyumba, huyu mtoto anatumwa mara amesahau nini ametumwa, juu amepatana na agao, wakaenda huko kucheza, wakatafuta kitu inaitwa adventure, na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope, lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, Ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Mwaka ũyũ ũrĩmi wa mbembe nĩ biũ, nĩguo twetaga ũrĩmi biacara. We Wacikũ, wĩ sawa? Ũrekire atĩa? Ndakwĩra nĩ kũhũrana na thangari mĩthemba yothe ngĩhũthĩra icembe rĩa Kolopa. Haiya, ĩyo ĩrateithia nakĩ? Wakimu, ũrĩmi wa mbembe nĩ kwĩbanga. Kolopa rĩ nĩ icembe rĩa ũrĩmi wa kĩrĩu rĩreheria thangari na ria mĩthemba yothe, na maya nĩmo maumĩrĩra. Nĩguo Wacikũ nĩ aramenya ũrĩmi thikũ ici nĩ kwĩbanga. Ndũgetĩkĩre mbembe ciaku gũtharana na thangari indo cia kĩguni tĩri-inĩ. Wĩbange na Kolopa, icembe rĩa mũrĩmi wa kĩrĩu. Nĩ ndawa ya kũhuhĩra thangari ĩtegũthũkia mbembe, ĩthondeketwo kĩrĩu, mbembe igaciara wega na kũruta mbegũ nditũ na ciĩna rangi mwega. Ũkahonokia mbeca na ũgathondeka baita. Ndũgathake karata na ũrĩmi waku. Kolopa, kĩhonia harĩ ũrĩmi biacara. Harĩ eka ĩmwe, huhĩra kiro nuthu kũnina thangari. Wakim yo tarehe ngunia tuthime kiro na ite na ite. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. O ta ũrĩa ngugĩte ngĩambĩrĩria ngathĩti ciothe rũcinĩ rũrũ, nĩ maũndũ ma ithako rĩrĩ rĩrakĩte thirikari. Ithako rĩrĩ thirikari ĩrerũmĩte kĩrĩ ĩkeheta atĩ rĩtigũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere. Ngathĩti ya Daily Nation no ũhoro ũcio ĩratarĩria na ĩkoiga ithako rĩrĩ rĩtagwo Echoes of War nĩ rĩa thukuru wĩtagwo Butere Girls, na ngathĩti ĩno rĩiga ithako rĩrĩ no nginya rĩngĩrararakire thirikari o maũndũ ta macio maronire angĩ no atĩ no nginya mangĩronekanire mbere. Thukuru ũyũ wa Butere Girls nĩkuo First Lady Rachel Ruto athomeire. Ithako rĩrĩ rĩronania mũthamaki mũbogogi wa bũrũri ũtarĩ ho, no mũthamaki ũyũ mũbogogi nĩ ahinyĩte na akahatĩka andũ ake. Andũ ake gũtirĩ maũndũ manene maroria. Maroria mũthamaki ũyũ etĩkĩre kũrora mĩtaratara ya gĩthomo, maroiga mahũthĩrio magoti, na makoiga mũthamaki ũyũ wao etĩkĩre tu kũrora na kũrũmbũiya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. No nĩ kũratuĩka atĩ anene a gĩthirikari nĩ maraiguaga nĩo maratemwo nĩ ithako rĩrĩ, na ndeto ĩno ĩrĩga atĩ nĩkĩo ithako rĩrĩ rĩrahũragwo. Ũrĩa wothe ũronire maũndũ macio magĩthiĩ na mbere, ithako rĩrĩ nĩ rĩrehĩtĩirwo atĩ rĩtigũthiĩ na mbere. No mũno nĩ kũratuĩka atĩ president nĩ arethithimũkagwo nĩ atĩ ithako rĩrĩ rĩngĩkahotana kana rĩngĩrahotanire thĩinĩ wa nationals nĩ rĩngĩrathire kuonanio kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Koguo president ndararĩ kana andũ arĩa magĩmũkuhĩrĩirie matirarĩ na kaũndũ ga gwĩtĩkĩra atĩ ithako rĩrĩ no rĩthiĩ kuonanio president aikarĩte hau kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. No nĩ kũrĩ andũ me thirikari nĩ maronaga atĩ thukuru ũrĩa Rachel ningĩ athomagĩra, atĩ rĩu ningĩ ndũngĩtuĩka nĩguo thukuru ũrĩa ũrathiĩ gũcambithia mũthuri wake arĩ we ti President William Ruto. Ndeto nĩ ĩrĩga atĩ president nĩ arehĩtĩte we mwenyewe akoiga no eke ũndũ wothe nĩgetha ithako rĩrĩ rĩthire na nĩgetha ithako rĩrĩ rĩtigathiĩ na mbere. No ona kũrĩ o ũguo, thirikari nĩ yũkĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na ciana cia thukuru. Maũndũ marĩa maronekanire nĩ maũndũ ma gĩcambo, nĩ maũndũ ma thoni, ciana cia thukuru ikĩhũrwo na rĩera rĩa tear gas. Chief Justice Martha Koome we nĩ aroiga na kĩeha na kĩmako kĩgiĩ ũhũthĩri wa hinya ũyũ wothe gwĩ ciana cia thukuru. Na mũno akoiga ona kĩeha kĩrĩa kĩ haha nĩ atĩ rĩu nĩ kũroneka bũrũri-inĩ wa Kenya order cia igoti nĩ ituĩtwo ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene. Ciana cia Butere Girls igĩkinya kũrĩa mĩthako ĩrĩa ĩrathakagĩrwo irakorire borithi magana nĩ taitoi iretereirwo, tondũ marakorire kĩhĩri gĩa borithi mametereire. Na kĩũndũ gĩkĩ kĩambĩrĩirie mũthenya wa iyo hĩndĩ ĩrĩa Marara anyitĩtwo, nĩwe mwandĩki na nĩwe ũrakĩrĩ director wa ithako rĩrĩ, anyitirwo mũthenya wa iyo. Na ngathĩti ĩno ĩroiga ona ararairio borithi-inĩ ya Eldama Ravine. Andĩki a mohoro nao nĩ marahũrĩtwo mbara nditũ nĩ borithi, tondũ borithi marendaga maũndũ maya mothe magĩkwo mekĩkĩre nduma-inĩ. Ciana cia Butere Girls irakinyĩte thukuru wa Melvin Jones Academy, gũkũ nĩkuo mathako mararĩ, marakinyĩte thaa 1:20 rũcinĩ. No ngari yao ya props, rori ĩrĩa ĩramakuĩire indo cia kũingĩra gũthaka nacio, rori ĩyo nĩ ĩragiririo kũingĩra. Na ona nĩ kũratuĩka ciana ici igĩkinya hall ya gũthakĩra iraingĩraga ciumĩtwo thutha nĩ borithi, gũtirĩ handũ marathiaga borithi matekũmarũmĩrĩra. Na ciakinya hall irainire rwĩmbo rũrũ rwa kĩbũrũri na iroima, na ikiuma nĩguo iracokire kũhũrwo na tear gas. Nĩkĩo kwĩna matũkũya maingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ megiĩ ciĩko ici cia borithi. Ihinda-inĩ rĩu nĩ kumbũkĩte rĩu atĩ borithi aya maratwarĩtwo kũhũra ciana ici na kũhũra andĩki a mohoro aya nĩ borithi kũratuĩka mararutĩtwo Nairobi na angĩ makarutwo Kiambu. Aya nĩo maratwarĩtwo nginya kũrĩa mwena wa Naikuru. Borithi aya amwe kũratuĩka matinarĩ na uniform, na nĩ kũratuĩka atĩ nĩ maraguraririe andĩki a mohoro atandatũ. Maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere, andĩki a mohoro gũtarĩ na mahĩtia mararĩ namo, no kuonania maronanagia maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Andĩki atandatũ a mohoro nĩ maracokire kũgĩa na nguraro. Borithi aingĩ a kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ mararia na ngathĩti ĩno, no matirenda kũgwetwo, na maroiga gũtirĩ ũndũ maroĩ, nĩ maracokire kuona maũndũ maya nenda-inĩ, angĩ makoiga maracokire kuona maũndũ maya mohoro-inĩ. Koguo borithi aingĩ kũrĩa mwena wa Naikuru maraigĩtwo nduma-inĩ atĩ borithi arĩa marekire ciĩko iria ũronire mararutĩtwo me borithi ya mwanya gũtwarwo kũrĩa mwena wa Naikuru, marutĩtwo Kiambu na angĩ makarutwo gũkũ Nairobi. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ririkane bengi ya KCB nĩ bengi ĩrakũrũmbũiya na njĩra ya mwanya. Nĩ makũhete kanya ga kũhingũra account ĩtagwo Gold Savings Account, na Gold Savings Account nĩ account ĩrĩa ũngĩhingũra nĩgetha ũhingie na ũkinyanĩrie matanya maku. Ngĩũka nĩ gũgũtarĩria hau, no twambe tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 1. Gacomba ngũragia ũngĩkinyĩte nguhe.